Ndio ni mwege make. Utikoragwo na kanyamo. Oi. Kare gukurikana iko. Utire ni kiria utikoragwo mbeca. Ona ti iko. Ni utire bia. Ndio ndi muharu. Ndi muharu. Ketumanirie rugendo-ini ni sikuoneka. Ni kuoneka. Turi muoyo ri. I'm broke, I'm not poor. You're broke. I'm broke. Ku maundu mara magunu ko magifasirirwo ni mafasirirwo. Maundu mothe ni marore. Niguo. Ona dati fridge kwina irio. Ngari ina veturu, thimu ina credit. Riu no haria wareti ndiri kindu. Ni ati ngitukiendaga. Riu ri. Ugima wa mwiri ni wa bata. Niguo utonga uria munene muno. Mundu agirwo kurahira Ngai. Gukorwo na mutumia utarakuhe stress. Riu ucio riu ni wa Ngai ningi munene. Gukorwo na muthuri mutarathogothana. Ya. Ndrakoma rungu rwa murengeti na thi nake iguru. Ni kindu kia bata. No andu matimenyaga. Niguo. Na njiraga andu ungiria no nyweri. Na korwo wina healthy njega ri. Na wina roof above you. Niguo. You are among the billionaires of this world. Ni murathime. No andu matioi. Andu ni matinda makirwira nyamu icio wa gweta hu ndaigwa wacigweta. Icio beca. Beca. Na nicio warigaru ndore we muharu. Kai ndaharanie. Tariu na ndaiga ndaharari. Ukioya andu akora manjika tukirikia. Niguo. Ni mareke jikia kindu. Watacheza kama wao. Atacheza kama wao. Ni ukimageithia nigetha. Ereria kware othe muri. Muyuro ndigikero kia mwathani ta giki ndi nakio. Na mwende Jesu. Na hari mwathani niho hega. Ritwa ria mwathani witu rirogocwo jitagwo man Kush. Hujagia kanitha wa Joy Center kuria Blue Spring Hotel. Na tukiri na makanitha mangi maingi ma Joy Center. Maria merungu rwakwa nikio gituma njitwo bishop. Ngai amurathime. Ruria twinaguo umuthi. Guguthomithia. Ndako we. Tareke gwira we. Guguthomithia. Woe karamu na karatathi. Nigetha ndukanyandikire message haha ati hau uguthomete niha. Kiuria kiu ndicokagia. Moe karamu na karatathi. Oe karamu na notebook karatathi no ute. Notebook no njega. Niguo. Tondu ng'ombe ndihunaga ikiria. Ihunaga igicokia ithagumia. Okay. Kumuramuraga tondu ndiramenya irirwo mainuke ri. Niguo. Riu riria rithie komeri. Niguo. Niguo riu irutaga nyeki na mahuti maria kurite gitakiria kimwe igoka igachiu riu ikahuna. Otherwise Ngai akurathi. Amen. Rigwendete kaire. Asante sana. Riu wafatara riu tukenagia, tukenaga riria ukite. Thank you muno. Na tukianjiriria man Kush ri, maundu ma beca ni maritu. Tondu uria tukurite tukiaria ri kaingĩ na tutiaragia horo wa beca tugikura family-ini. Tariu mamu wanyu na fanyu kana ona ugikura ndwanaigua makiaria uhoro wigie beca. Koguo ni tari tabu, ni ta mugiro. Ni ta kindu gikoragwo gikihithe. You know, na beca ni cia bata. Tariu na ndia muramenyana na mundu ri mukianjia tondu riu kuana niguo gwetagwo kuhana niguo muthie kihiko-ini ri. He bata uriku wa kwaragania uhoro wa beca, mukaigirira uhoro ucio metha iguru na mukarika tareke guria kiuria on behalf ya eroreri yetu. Juria Beca nyingi ni cigana? Ni gukuringana na iria ndinacio tondu tariu mundu utari ri nie itari tuge ndire na ona noti ri no ni gukuringana. Riu njokeria kiuria giakwa. Beca nyingi ni cigana? Utiri beca nyingi na utiri beca nini? Beca nyinyi ni cigana? Atarania mathabu maiga gutire beca nyingi na gutire beca nini. Riu ri ngiri andu atiriri. Niguo. Ni kuri andu mokiraga rucini. Kwao nyumba kugikorwo gutari ngiri igiri ri. He mundu ugutinda agikaya. Ni thina. Na kuri angi mokiraga mena ciringi 50 nyumba ri. Ni atongura no mahutie matu. Ni gutonga. Koguo ri uhoro wa beca ri. Beca ticio ciathaga mundu. Ni mundu wathaga mbia. Ona gutuika mandiko ma Ngai moigite atiriri ni ihotaga maundu mothe. Ni ihotaga maundu mothe. Niguo. Beca ihotaga maundu mothe. Niguo. Ni thiini wa riri. Ni thiini wa koherethu. Ni rio ritagwo na githungu Ecclesiastes. Ecclesia muyo wauga. Niguo. Biblia koiga atiriri thiini wa koherethu 10 Niguo. muhari wa 19
no waigua wandike nigetha ndukanjuria hau guthomete neha koherethu 10 muhari wa 19 yugaga uu irugari rirugagwo nigetha andu matheke riu ni iruga niguo ungikarugira andu mage gutheka ri ndurugite ai coka riko iruga rirugagwo andu matheke niguo nayo ndibei ri ikenagia muoyo waringa gakirathi ka ndibei ni ukwanjia koina prison worship ri wika ikenagia ki muoyo ikenagia muoyo na nikiona nginya mundu muthini na inaga utonga mauye niguo ebere mauye no ija no ekarikiria atiriri nacio mbeca ri ihotaga maundu mothe maigua niguo nacio mbia ihotaga maundu mothe now ni maundu mothe mariku mahotagwo ni mbeca ni maundu maria makonainie na mabata ma urio cinyitite niguo ya niguo agikorwo bata urio nyitite mbeca ni gukenia mukari mbeca ni ikuhota agikorwo ni kuhumba mukari mbeca ni ikuhota niguo agikorwo ni kwihumba ri mbeca ni ikuhota no riri no ngoma ingagirira akonia mutumia itirahuthirwo wega uria kwagiriire na ti ciake no twakihikania indo ciaku cikiri ciakwa na ciiko ni citu riu githikiririe ti ciake mbeca ti ii uria gucithukumite niguo mutumia akona itirahuthirwo ki wega nake muthuri akona ane mutumia wake ri ni eguitanga no amenya githigithigi kiarehwo ni shaitani kiarehwo ni shaitani nona niguo mutumia akehita marithe ngona mbeca ciakwa uyu ni akona ni agetikia riu hau hakagia guoya wa mundurume gwitigira mutumia wake ndakone ki mbeca nake mutumia akoiga riu ici mbeca muthuri wakwa ni ari mbeca muno na nikio obanaga eno iguire haria citwikire ihotaga ki maundu mothe ihotaga maundu mothe kinya kumbana mega na moru ini maundu mothe ni ihotaga riu problem ri ni mbeca ingigio kana ciagwo ni mundu utari na ugi mundu utari na ugi angiaga mbia ni atuika thina niguo mundu utari na ugi angigia mbeca still ni atuika thina niguo mbeca ni irabatara handabu ya kirathi kia iguru kuri mucinyiti niguo nigetha eke uria kwagiriire ya na maranirie araniriai especially rumu thiini wa muciiri araniriai ihoro wa mbia araniriai no topic ni ndito muno ni ndito very ni na nikio ndagweta kiugo kimwe haha maandiko ma Ngai moiga thiini wa Proverbs chapter 7 I think verse 4 kana 4 verse 7 ati undu wa mbere ri ni ugi kirimu kingitonga ri ti kuhiga kiuhigaga gituikaga kirimu gitongu nona muthini angiuhiga na age mbeca ri atuikaga mundu mugi muthini na Biblia ni yugite hega thuri ni ka ati hega thuri ka honokirie itura rigima niguo no gatie cokire kuririkanwo ni undu kari gathini ma niguo Bible yugite tondu ari koguo horo yo ndwanjia riu ndaririkanirwo ringi tondu ari muthini angiruta point ona macakaya-ini kuria point irabatarania muno maomborezi-ini tiga gutheka asa ni ndaririke tondu aronagwo ta arakonia andu kinya ndiwa muthini maginya ona ungitia soda bona nduragio kunyuiri kure nyambe nguthomere handu ha muthini hamwe urehagirwo stoni nduragio anyuiri ku ona kaingi ona ndumiona utinda ukia we ngwirire koko na urehagirwo kunura na magego handu ha kuheo upena we ngukwirite uhe koko njiraga mundu atiriri ungithio hiki-ini ri to yeria waneo akorwo ni uracenjia ri cenjagia haha atika uigue niguo thimo 19 muhari wa mugwanja eroiga atiriri ngia ni thure eheria ngia ikira muthini ni muthure
nĩ ariũ a ithe othe makĩria arata a mũthĩni rĩ to gwĩthengia haraya nao ĩmarũmagĩrĩria ciugo no nĩ methiĩrĩire ndũrĩ wacemania na mũndũ akũgeithio ũũ akĩarĩria mũndũ ũngĩ akwĩire ta akageithio wega wĩ mwega ũhoro waku rĩu wega ndora tondũ ndarĩ na wĩra waku wa gĩko tondũ ndũrĩ kanyamu na reke ngwĩre ũgĩkane guoko nĩ mũndũ ũguo atakũrorete ndũkanamũnengere guoko ngeithi ti guoko ngeithi nĩ maitho wanyita ngeithi nĩ maitho niĩ ndũngĩngeithio ũũ ũgũkĩte ira na iyo nĩcio ndĩrarĩte ngeithi ici niĩ ndũngĩngeithio ũũ tondũ maya nĩ matharaũ na kũnyonia ndirĩ mũndũ nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ ũkamũria ũhoro waku akwa nĩ kwega mũno o agĩthiaga nĩ kwega mũno andũ mahana atĩa matirĩ na ũru wathiĩ rĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngoka ũramũkinyĩria ũhoro no we nĩekire atĩa ndarĩ na wĩra waku cio mbeca nĩ irĩ gatĩo kangĩ nĩ irĩ gatĩo kangĩ ona ũngĩgũtha mũkaguo wĩna mbeca ndoigaga mbu agambaga ũngĩmũhũra rũhĩ wĩna mbia nĩ ũtarĩ akinyaga kiugo kĩa ngui athiaga na thutha akinya kiugo kĩa ngui na ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia akinyĩte kiugo igũrũ kĩa ngui aragia ma anĩrĩire ndũĩ nĩ ya gũgũconora Kush haya he ũndũ wa gweta abotige aragia manĩrĩire akinya kiugo kĩa ngui na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ma ĩkĩaria anĩrĩirwo no kandarorera nguo na nĩ maĩcisto rahete andũ othe makamenya ngai ndagũraga ngu ũndairie nja no nĩ ndagũrĩte na mũcemanio witũ wa Wednesday woraga ikombe nĩ arĩa cia ngumbato rĩu mũndũrũme njĩra mũndũrũme ũngĩona mũtumia agũrũka ũguo akinyĩte kiugo kĩa ngũkũ thiĩ kahora mũthaithe babe ume kahora wĩmenyerere ndũkaunĩke mũtumia atakĩrĩ maũndũ maingĩ ekugĩra o igũrũ ũrenda kũhũra ndoima na mandigũkũhũra ũka kahora ũka mama ũka no tondũ wa mũgũtho wothe kumbe nĩ mbia ũtarĩ tũrĩ kĩndũ mwĩroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwarĩria na Man Kush tũraria ciĩgiĩ mbia thĩinĩ wa mũciĩ nĩ cia bata mũno mũno makĩria ona nĩ tũhe example atĩ mũndũ thĩinĩ wa Bible na ndaiguĩkaga atarĩ na kanyamũ na hiyo na twakĩna kĩmĩki joke gĩcagi mũndũ ona atarĩ na mbeca ndũragio ona thotareherwo ndũragio ũrĩa kũnyua nengagĩrĩrio o thati ũrĩa ĩkĩrĩho no twĩho rĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ mbeca icangagĩra atĩa hihi nĩ waguo nĩ gũkorwo na mũtananjanĩria na gũthiĩ na mũndũ thabarĩ ĩno ya kĩhiko rĩ ũkamũria atĩrĩrĩ mbeca ciaku itariĩ atĩa mwaranagĩria tondũ Man Kush aiga andũ nĩ maranĩrie na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ngakũririkania twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook ona nĩ mũkinyĩte kuo mũno makĩria nĩ ngũkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu na oho ngakũririkania atĩ ndĩrĩ ona mbeca ici tũrarĩria ciringi 150 iria ndĩrakũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu rĩrĩa kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa ha paybill ũgwĩkĩra paybill ya 5707717 wetio account wandĩke pata nacio ciringi wĩkĩre 100 5707717 account mwandĩke pata nacio ciringi 100 na niĩ ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 150 kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ wega mũno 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 makĩria ngũnengeria mbeca icio tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Man Kush Man Kush aigua kwarĩ gatũra kanini nĩ thĩinĩ wa Koherethu kenda mweri wa 14 kwarĩ gatũra kanini kena andũ matarĩ aingĩ hagĩcoka hagĩũka mũthamaki mũnene ahũrane nako nĩguo agĩkarigicĩria nĩguo agatunyane agĩkaingĩra agĩkairigĩra na rũgiri rũnene nĩguo agokĩrĩre mweri wa 15 na rĩrĩ kũu thĩinĩ wako rĩ gũkĩoneka mũndũ mũũgĩ mũthĩni nĩ mũũgĩ no nĩ mũthĩni akĩhonokia gatũra kau na ũũgĩ wake no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacokire kũririkana mũndũ ũcio mũthĩni point ya mũthĩni ona macakaya-inĩ ĩhũragĩrwo igũrũ
kinya rĩrĩa rĩrutwo nĩ mwarimũ ũrĩa ũrandĩka kĩrĩa minute noguo mũthenie kugaga oguo noguo mũthenie kugaga no ndangĩiguĩka na reke ngwĩre ona tũkĩaragia ũhoro wa mbeca mũno na thĩna na wendo wendo wa agape tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ nĩ wa wendo wa agape ndũkoragwo na andũ ũrĩa ũtarĩ mĩhaka wendo wa agape ũkoragwo na Ngai na nyũkwa mamu wanyu andũ aya no ũyũ ũngĩkwenda ũtarĩ kanyamũ no mũtumia ũrĩa warehe hau my brother we ũthikĩrĩirie mwana ũrĩa waciara my sister we ũthikĩrĩirie angĩgũkorwo ũtarĩ kanyamũ nĩ akũnyararaga na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona kaba kũmenwo ũmenyage wĩ mũmene gũkĩra kũnyararwo nĩ ndirikanaga tũtarĩ kĩndũ gwitũ mũciĩ na nĩ ndirikanaga ũhoro ũcio no kandura na nĩ ndĩraga kwanyu kũrĩa gwitũ mũciĩ tũtiarĩ kanyamũ na mami agĩthamba athiĩ ũhiki agĩkĩra kĩu gĩskati kĩrĩa maskati marĩa makoretwo moka ma uru ma mũtumba mami agĩkĩra na agĩcoka agĩkĩra kamiso kahana gatakarutĩtwo kanua ka ng'ombe tondũ tũtiarĩ na bagi yake rĩ ndamũtheceire na kawaya ka ngũkũ tondũ nĩyo tuĩkĩte mwena ũmwe ngatheca wega nganyitanĩria na thĩinĩ mũtumia ũmwe warĩ wa mũtongu wa itũũra nĩ ahĩtũkĩire hau akĩra mami atĩrĩrĩ nyina wa Kuria ko tarĩ ũrethamba tũthiĩ ũhiki hĩndĩ ĩyo mami ethambĩte akeninĩra na akehũra maguta ma gũkama no mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa kũnyarara mami amũrire nyina wa Kuria ko tarĩ ũrethamba tũthiĩ ũhiki akĩmwĩra thiaga ngũkinyĩre mami agĩcoka akĩnjũria Paũlũ ndirĩ smart ngĩmwĩra wa Kuria wĩ smart mũno na ng'ania rĩ ndikũmũgweta redio-inĩ na ng'ania njũria atĩ kaita thambĩte nĩkĩ ngĩmwĩra wa Kuria reke ngwĩre ta ikara thĩ hau ngĩingĩra kiugũ ngĩruta gĩcogo gwakwa ngĩthĩnjĩra matha kĩahĩa ngĩnengera matha gathubu na gakima na manyama akĩnjĩra na kaba gwĩtana na thiĩ ũhiki ĩno ngũkũ ngũrĩa nyika Ngai nĩ athire akĩgarũrania mũbira na ngĩgũra ngari na ngĩinũka nayo mũciĩ mami agĩkorwo handũ still marathiĩ cai o wa ũhiki agĩikarĩra gĩtĩ gĩa thutha na mũtumia wakwa agĩikarĩra gĩkĩ kĩa mbere ndakuĩte andũ erĩ mũtumia ũrĩa wanyũrũririe mami rĩ ngĩmũkinyĩra ngĩmwandũ reke tũkue nyina ng'ania mami oira magũrũ akĩigĩrĩra gĩtĩ gĩothe akiuga thiĩ nĩ njũru nĩ ruo rũrĩa aiguire hĩndĩ ĩrĩa nĩ ruo rũrĩa aiguire tondũ kĩnyararano kĩruo na nĩ ngwenda kwĩra mũthuri wĩ haha ũnyararaga mũka nĩ tondũ nĩ arona tena mbia kũhonia kĩronda gĩa kũnyarara nĩ ũkaruta wĩra mũritũ mũno na nĩ ũhũthũ mũtumia waku agakua na kĩronda gĩa kũnyararwo na mũtumia wĩ haha ũranyarara mũrũme nĩ ũndũ rĩu nĩ akĩgitĩrĩtwo nĩ ciana na ina mbia ciana na ina mbia no katigagĩrwo 2,000 kana 3 na mũthee akanengerwo 5 agathiĩ na hau na mũthee akiumĩra ũguo no arakinyĩrio kanua nĩ watigĩrwo 5 ta gĩthio kana sukari na nyama na marĩa 5 no makinyĩrĩtwo kĩronda kĩrĩa wĩkĩraga mũthuri ũcio no agakira mbeca ciĩkĩranaga ironda thĩinĩ wa mũciĩ wa andũ arĩa matarĩ ogĩ no mũndũ mũgĩ rĩ nĩ aturĩinĩte mũka kũhũthĩra mbia o ndarĩ thĩna niĩ ona tani gwakwa niĩ ndihithaga kĩbeti niĩ ndĩkĩigagĩrĩra metha igĩrĩ kambora nĩ ndathiĩ toro na nĩ ndarĩte nĩ mbeca cigana ithĩ ngagĩtiga hau ona mũtumia okĩra ũcinĩ ekogwo kĩbeti akagĩa hope ona ako ndikũmũhe na akamenya kwĩna mwĩhoko mũciĩ ũyũ rĩ ndingĩonaga thĩna ka 2,000 ndingĩonaga thĩna ka 1,000 koguo mbeca nĩ ciheaga mũciĩ mwĩhoko Biblia roiga atĩrĩrĩ handũ hangĩ nĩ irĩ mwĩgito mbeca nĩ irĩ mwĩgito ta njĩra wehereirie mũtumia waku mwĩgito
hithe ndwake mutiga acengukite anyararwo ni mundu wothe ta njira wehereirie muthuri waku mwegito na ni ngorora kabasi kau to ni ndirona ndiramenya haria kari ati mbeca ri ni ire mwegito ni waiko ni ire mwegito ri wakinjehereria niki mundu wakwa na twi nawe na githiti cio ikuraga wendo mbeca ni ciongagirira wendo na ni ciuragaga wendo ndendo balance maundu macio meri ni ciuragaga wendo na ni ciongagirira wendo kora depend cirahuthirwo atia to nie ciakwa ni nie huthiraga citihuthiraga aca citihuthiraga na nie ndiui mbeca nyingi as far as kiria ndrenda ni ndirakiona nikio giki nie ndiui mbeca nyingi kana kira cost ki na ni gukenia mwana wakwa ni gukenia mutumia wakwa ona nie kwanja ndiui kubageini ti kubageini na ginya mbura dinya tineria mbura na thirari itiagerirwo indo imwe ni ire thoni kubageini ndakuigwa he mundu okire ngendia cassette CD CD yako ina nyimbo cassette ni hindi ya cassette ina nyimbo 12 ndendagia igana akeja dineria nyenderia 70 ngikira uguo ngiciria mundu anyarora uguo niki ni aramenya nyimbo 12 ndicithondekete ihinda rigana atia ndicitungite ihinda rigana atia agacoka goka kunjira ndimutinirie ngimwira ke ngimuhe Mankush gwenda twambe tukiri ohanine tutanaikiria ri niuga mbeca rira wanyararo ni utari na mbeca ni ruruo muno makiria na kaingiri ni ndariri iriku tungiona tondu ni ndonyararagwo hindi iyo muthenya ucio he uria yanjagia uria tugitana githungu to red flags ukona he mwendo waku ona ikoni mukindetiri ukona uyu ri ni tumaundu turiku tungiona tu red flags nigetha tukamenya muthenya uria itagakorwo na kanyamuri uyu ni akanjiko ni gututariria tugicokereria muroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere na kwaraniria na Mankush yigie besha na gohodo Mankush auga ndanyitania ati riria mundu atari na mbia thini wa family kainge ni akoragwo hihi akinyarwo ona ni mwendwa wake tondu cio besha ni kiheaga mundu mwigito na ni ciabata muno makiria na no ngutariria atiriri uria tungihota kweherania mundu na besha ati ndigaikore ni undu wa kire rina kiona akiuga wendo wa agape no Jehova na mamu wanyu ukoragwo naguo turagithi na mbere na kwaraniria nake na gaikorikani atukeragia cigie besha twina ciringi 150 kukunengereria ni ndagika riu ndina atara ndagwamba guikirio hani njoke ngicokereria ngunengerie besha icio no ikoro iciaku na njira ya guthie thiini wa thimu yaku haria ha M-Pesa ugekira paybill huthu muno makiria ya 570 7717 5707717 account ni ukwandika pata nacio ciringi wikire igana rimwe wigithie igana rimwe 5707717 account ni ndugikire pata nacio ciringi wigithie igana rimwe geria rimwe meri matatu cikorwo cigiguciarira ciringi 150 iria ngukunengeria kahinda gatari kuraihu Farmhold Ventures Limited ni makureheire Masinga Meadows ni phase 2 na broti cicie kilomita 1 tu kuma barabara-ini ya rami ni cia 50 by 100 ukunengerio na ciringi 100 ukariha deposit ya ciringi 50 na ukariha na balance gwa kahinda ka mieri 6 ni uraheo discount we uragura cash na we uragura na kiama na broti ci ikundu kuirige tondu kwina rugiri kwina mae thitima na maundu maingi marigiciirie broti ici no wone muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi kuma thaa 2 cia rucini na ni ugukorwo ugikiheo gia kuria kana ranjirira uragithie kuna broti icio ungienda kwaraniria na Farmhold Ventures mena office kure mwena wa Ruiru town na ni Doctors Plaza gorofa ya keri ni kungethanira na fegi ya cooperative na no maririe kugerera namba ciao cia thimu na nicio ici 0704554433 kana 0703554433 ni 0704554433 kana 0703554433 ni wega waranirie na muthenya wa muthi nigetha ukoro ugikigia na broti kuria mwena wa Masinga Meadows phase 2 garura mwana waku muturire kumwandikithia college kumuhe kothi egwikuria nayo no mwandikithie mwena wa Span Institute of Technology college yake riu mwena wa Murang'a County hau Keno town mwana athomithagio to kuhetuka kigeranio tu ni aheagwo technological skills
akauma ari njorua. Kothi iria ikoragwo kure mwena wa span cia business, engineering, accounting, fashion na design, artisan na craft courses ta welding, electrical, mechanical and tailoring. Arutani othe ni qualified na igeranio ni cia NEC na kwina hostel cia anake na airitu kugura mwana waku guthie kuu ena kundu gwa guikara. Ni magubashiriire we muciari hinda riria COVID-19 makabashira fees yaku tondu ni makimenya kwina uritu wa kibesha na mena intake iria iragithie na mbere thini wa kothi itiganite na nigetha murutwo eke artisan courses egũbatara grade ya D- na nigetha eke craft certificate courses egũbatara grade ya D kana D+ na nigetha murutwo eke diploma courses egũbatara kuingira na grade ya C- gũgithie na iguru. Mekuria mwena wa Keno town ni Murang'a County hakuhe na Golden Palm Hotel na mena namba cia thimu iria ungimariria nacio nicio 0708734848 0708734848 kana renda-ini rwao www.spaninstitute.ac.ke kuria ungithie ukore uhoro makiria wigie thukuru iyo ya Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Murari wa Kameme TV kuthitana bena kwaraniria na man Kush yigie besha thini wa hikona gakiona ona mwikuria live mana wa Facebook no twitikirie kwa ihinda riri twambe tukunde tumai o hanini tugicokereria ri man Kush ni ukoretaria uhoro wa red flags kana tumaundu turia ungiona thini wa mwendo waku ona mukianjiriria kudate umenya atiriri uyo na riria akangaga kanyamuri ni agakorwo akinyana na kugwikara thini wa mutambo ni tuguthie na mbere reke twambe tukunde tumai. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24